Ngũkũ nĩ mũthemba wa nyama ĩrĩa o mũndũ wothe eithagĩria kũrĩa, na aingĩ mamĩrugaga na njĩra ya gũkaranga kana gũtherũkia. No tabarĩra-inĩ itũ kiumia gĩkĩ tũraruga kuku bahati, ĩrĩa nĩ ngũkũ ya gũtukanio na indo itiganĩte na ĩrĩa ĩrayũkio nĩ mĩkawa mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ ũrugi ũyũ, nyitanĩra na Wangũi wa Mũirũrĩ mũthenya wa Juma 1:00 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Tũrũmanĩre.